Nĩ thutha wa nyumba imwe ya mohoro kuriukia ndeto ino ya kieha ya uria Wanjiru woragirwo na mwiri wake guikio irima-ini ria mai ma Gikuu mukawa-ini wa Lions Court Nanyuki, kuria mbiraru ici cioimirite gwikenia guthundurite ndereti nditu ya gwetha kihooto. Kaburi-ini ka muingi ka Nanyuki ni kuo Shiro ta uria arata ake mamwitaga ahurukirio. Nyumba yake gitigirwo murigo muritu wa kurera mwana wake na gwetha kihooto kiria gikoretwo ari thabari ndaya. Tukirehe Shiro na gwicia twamuthikire handu haha somewhere here hau no twamuthikire riu ni miaka miingi ugituika maundu macira nyina murithia gituika ni aguthie igoti-ini kihooto gitire kahinda karia kiheagwo ati gikone kari mucii-ini kwa mwari wa nyina uria woire murigo wa kurera Shiro amu onake atigirwo ni nyina ari na miaka 9 na oho gucoka kurera mwana uyu uria watigirwo ari na mieri 5. turacemania ona mbica ciake iria maturite maigite hihi cia gukonia mwana uyu riria akamenya uma. Na Shiro ni ndimurerete kuma mami tu ahuruka na agathi cukuru na agathoma na ni akinyira ni agia mwana na agia mwana ucio ndamunyiteire uhoro wa mwana no ni acokire kuri mweri 31 2012 agithie ndoka ndoririe ciana Shiro ariko makinjira Shiro ni athire mena Flora na Susi kianjuga ni tugereire marito kuma twatigirwo mwana ucio tondu ndingiathire kibarua kundu tondu mwana uyu ndarareka nginya njiki undu. Thutha wa ndeto ino riu gukorwo ihunjite ati cira uyu uria uthuthuria wekirwo ni igoti rimwe ria Nanyuki na gutua ati Wanjiru ni kuragwo oragirwo, andu a nyumba, arata na aria marutithanagia nao wira ni meyumiritie makienda kihooto kirugame. Borithi ni matwire mekwambiria gutuiria na gutwarana cira ucio na mbere mageri naguo na mbere na andu igana na magithi makiruta wira igoti-ini no tutitwerwo kuma hau guthia na mbere. Muiritu tocio watwehereire Shiro ambaye tunamjua ari jirani witu no turie thirikari ifuatilie ndu nigetha kana ta kau gatigirwo ge kanini ri kihooto giako kioneke. Wataka hiyo serikali ya Uingereza ikuje isimamie wale huyo mtoto mpaka pali yeye atakatalia sema hataki shule. Ona kuhana uguo kuringana na wakiri wa Njohi Mwangi, cira uyu no ucireirwo bururi-ini wa Ngeretha amu thirikari ya Kenya na ya Ngeretha ni ire na ngirimiti ya ati mumbiraru kuma bururi ucio ndangithitangirwo guku bururi-ini, undu uria urari uritu kuona nyumba ino ndingihota kuiga wakiri bururi-ini wa nanja. Thirikari itu ya Kenya na thirikari ya UK United Kingdom ni marina uiguano makoragwo mari naguo ati citizens a UK aria mari mbiraru-ini mangikaihitia mari guku Kenya matiagirirwo gutwarwo igoti-ini ria guku Kenya no magirirwo gutwarwo igoti-ini thiini wa UK. Uritu uria ugumeire nyumba ino ni ati mwana uyu watigirwo ni ambitie gukuukirwo ni ndeto ino na akoria ciuria iria ni hinya kumucokeria ihinda-ini riri. Ndaroi kana ndenyina no kuma nyamu ici ciambiriria gwika TV-ini ni araiguire handu ithe Felicia ni amugwetire. Thirikari ya Ngeretha ndumiriri-ini yayo yugite ni kunyitanira hari gwetha kihooto, no kiuria kinene niri undu uyu ukambiriria na no uyu ugathie mbere gwethera Shiro mwana wake na nyumba yake kihooto. Thutha wa gweterera gwa kahinda kau karaya ni mwihoko wa family ya Agnes Wanjiru na muno makiria mwana wake uria uri na miaka 9 riu kuona ati kihooto kiao ni gikuoneka. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku itura ria Majengo tauni-ini ya Nanyuki, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.